Gathashia manyamono no guthina beka mitabo coke thini wa kirekare akirina ngurikene nduzi kana Iko TV no turagithina mbere na gutuga na njira manyamono ne murakorwo kirekeretwo Iko TV kuri 40454 no ariko korwo gikoguo ithu na ithu tuikurehera mbeca farifari o haria uri ehi uri ha ugora tukurehere ku kwanyu mucii kwa kuwira-ini kana ku ne hokwenda tugikurehera mbeca ici urakorwo kirekeretwo Iko TV kuri 40454 mikana na mitaratara kurumirira number 1 Koro na shiriki 10 thini wa mpesa yaku na kana makiria. Number 2 tomado melio maite maigi utora koro kihoteka. Number 3 nyita thimu yaku na njara ciothe. Areke ukoro gikoguo we wahota kuona na bangeni igwe twakorera thimu kuma thini wa channel Iko TV na ntoda gukurehera mbeca kwanyu ririkana wana wahurwo thimu ni undu wa turia nime ni kuri andu maraiga ehe tumite Iko TV njitagwo Kahura na korera thimu kuma Iko TV niwe muhotani wa ndozika na Iko TV abawe ki 10,000 atire mero komoda Iko TV ucio ni gutunya gutunya ucio ni tuta conman na tondu makiro gatagata-ini ka gaitui na ahota gukora ikuhorera thimu ririkana ithu thimu itu ne ya gukurehera mbeca ti ya gugwetia we wira ku no gutuma SMS tuma SMS thimu ya kuhurwo ne ya kwirwo tukurehere ha weikaraga ku no ko confirm ginya marito maku maudene macio o mothe koguo urako kerekeretwo Iko TV kuri 40454 na muroko mode go kumenyithia ati uko na kiru giothe horo wigi ngwataniro ya Muciari na Mwana mahindene maya tumathiri wa 0721890011 Facebook Fred KAHURA Iko Television koguothe ndumeri yaku na rendekithiri yaku na tutanapa kugira hau hangi reke twambe turore ndumiriri ciganona na nsebite wake no gathashia mwanya muno ni gutwira ati ni mwato mukira na njira njega muno Albert Borokerito mudo uto Zebron Kinoti Jarebeba JB okay sawa katora do mudo gutwo Nancy kugatiriri Kahura nema aciari ni magirirwo no korwo makinyitana hamwe na Mwana tondu Mwana ni witu ithuothe oro hamwe nginya thirikari he bata ukorwo ukitwara Mwana counseling that's one. Number 2 he bata ukorwo gicariria Mwana aikonde na ithe mucaririe father figure okay. Number 2. Number 3 akagwatiriri he bata muciari na mwarimu manyitane nigetha Mwana akure ari na wigiririki to kurera tu turere mundu wa tuteithia no gakorwo ari uteithio kuri bururi maundu matatu ma bata muno woni waku ni uriku hai ucio na ngwiciria agiriire oke tutaranage tondu maundu mau mothe agweta ni maundu ma bata muno yes koguo he bata muciari na kiria manyitane muno na aciari tondu mahitia maria meho thiku ici ni ati aciari makoragwo methu ciarimu na uhoro ucio karituhira arimu muno no menye hindi ria muciari na mwarimu matuika thu mwana niwe ukoragwo hatikaini niwe ukoragwo hatikaini tondu woka o mwarimu ucio ratwo ni thu yaku nowe uratwarira mwana atinde nake muthenya mugima na ni agweta uhoro ungi naguo very very important uhoro wa father figure tondu tukiwina ni tura understand that ni kuri na single parents true aige na ni wega uguo muyo uciuga uhoro wa gwethera mwana father figure na tugaga riria turaiga ati mundu ethe father figure ri tutirera ati mundu ahike asini mwana ucio agienda father figure anaweza kuwa anybody anaweza kuwa baba yako anaweza kuwa brother yako ona no akorwo ni murata waku wa muthuri o respectete niguo mwana ucio akamenyaga atiri tondu hari okaundu gakoragwo ho riria mwana aramenya atiriri he handu hakinyaga ciana ikaga gukorwo ni iretigira aciari ao atumia muno na kuoguo riria aramenya atiriri ati ingirema ingihia ri he mundu njiragwo ni
ndiramenya no okay in between nawe ni guthii kwira ta nyonaga ciana iria aciari ao mena thuri mwana ni aremaga ni akinyaga handu kamwira ketwetereke baba wanyu oke no kona mwana ucio riu ni etigira na ni amenya hena mundu ungi wiga iguru gukira mami koguo ni wega andu aria me single parents whether na mostly aria ringi matakire na thuri gwethera ciana father figure niguo mwana ucio kamenyaga hena a figure iho that ona ingikorwo na thina no thie tondu hari ona mathina mwana atangihota kuria muciari wa mutumia no igue comfortable agithie kuria a man. Okay. Koguo ni very important na matigage gutinda makimera baba ni maguthirwo ni kiroro by the way kwaja tibafanya tiro kejoria thogu na thogu ni aguthirwo ni kirori guku na magathuka muno ona morio baba nyu korwo magathuke nginya thura nginya irio cikuriagwo ukaigua nginya ni ciambe nimenya. By the way ona mwagera ruo na kiria na mundu waku tia kurehera mwana ya ndogora kuga muthuri no tiguo sorry tia kure but it's good like mwana ucio ataukwa atiriri wenda netia kuherithika na ningi agikorwo we na mwana hau na baba onera kumuona by the way like amuone to nginya mucokanwo no kuri mundu wathira mbe na muturire ni mwatiganie na ucio agithia kihikania na ucio agithia kihika no riu we ona we wahika kana we wakuhikia ni hari either wa the biological father tia gutura umeraga ati baba wanyu niwe wari muru na by the way tutari aciari ona mwahitani na muthuri waku nyu muthia kurira bedroom ya ciana mutuma muthuri ucio nekane kiria no ekiria ukariragira ku we kuria moikiria ati ndio kumukenagira kamuke okore mukenagira thie soka bedroom kwa muka ukarire kuo na mwana ndakae kuigua tukarira na meheo ni na meheo ni mugaba ni mundu ka motkanirire ukoja muno ngame moreraga na uthini gukoneka muthuri ucio ni we ona nake ngwira ona mwana ucio ngite mwire thoguo ni wekiria no reke ngwira kamira hakinya ni horo wa haroid yakiuga haro ikoro ire kuoi no reke ndeigura ati one strap for the not all good one for the road one strap for the to the woman sorry no kiria ngwenda gorikie no wega no njira kumunyitogerera njira teka muno no reo ko ngorera ritho kwetereire orikie hau to kuma ingĩima. Okay, kura ukihaneka goguo ni matie kunia mwana muthuri ucio niwe muru muno na kumuigagira maritwa ati kwaja manyamu ino thia na maguru mana thoguo ni ririkana hende atari uguo na hende ari mundu na kumira kinyi uguo we wita muciri wa mutumita yoria o participate ta tondu on that point kahura he hindi twari na session ya ciana twana tunini na tukimera macore family members ao na ito makirio muno ni kana gacorire baba mami twana twao brothers sisters ukuo no gacorire baba atari na mutwe na ni kana kanini muno riu ni twakendie kumenya niki gacora baba atari na mutwe na gakiuga atiriri kamucora atari na mutwe tondu kaiguaga hindi ciothe mamu akiuga baba wao ndari mutwe koguo oguo roiga atiriri ni wega ona hindi ri andu marahitania kana ona riria murera na maundu mukageria ku keep ciana out of it tondu ni ma affectaga few yeah. Okay, herani haro thini wa gatagati kanyu na murieri na haro mo na ciana mere pe gwatiriri ni ndatura jeje mwana wakwa thukuru na ndatura saidagi nake ngimukanagira ndathi thukuru wa ndero ne rahuthira ndawa cia kurevia ngakana mwana ngamucenjia no tondu kire na mbia finally mwana ucio thutha wa kurikia thukuru atwikire muici theci ndere moko-ini makwa maithire igwa ndere moko-ini make ngithakire njera kana gaburi niguo yes ucio ni undu umwe ukoretwo tugistruggle muno na aciari to na arimu
tondu ngwiri tugire mwana mahinda maria maingi akoragwo na mwarimu kuguo mwarimu ni akoragwo akimenya mwana waku muno na ni undu ringi wa gukorwo nginyo na aciari ingi matire na time na ciana ciao ri aciari ingi ona matimenyaga ciana ciao na kuguo ni hakoragwo na mahinda maritu muno ringi riria muciari etwo thukuru ni mwarimu athierwo maundu negative about mwana wake aciari ingi matendaga kurega ona matiambaga gutwiria ona kana mamenye uhoro ucio ni wa makana ti wa ma na koguo aciari ingi ni matetagira muno ciana ciao riria merwo ni ciana ni ireka maundu moru ni iranywa na bangi ni iranywa na njohi no umenye ona wakandira mwana ucio waku hindi imwe uma no ukaumira na ukaumira riria mwana ucio atari he mwarimu tondu no igwo ucio mwana ni arikitie cukuru no ri muciari ni hindi arona atiriri I wish ni ndathikiririe uria mwarimu anjiraga ringi ni ingiekite undu na thino nginyonaga na aciari ni uyu ciana aciari arimu thiku ici ni marializete uhoro wa counseling na ni urateithia ciana koguo ciana nyingi ciarema ri ni iraingatwo na makero mathi counseling ringi muciari mwana agakorwo niro athieta counseling sessions ta 5 ni tirimwe kana maita meri ringi ona mwana ndanahurirwo thimu ni muciari ringi ona ni mundu itoi akahurira akanjira mwana wakwa araingatirwo tondu arerwo ndiraigua arerwo isi ona dara green ohoro ucio ndirerirwo ati ni aranywa bangi ngamuria na nima ni kuigirira maraigirira mwana wakwa ndimurerete na njira njega muno haya counseling sessions ndenda kumurehe counseling urihagia atia ngakimwira per session akwira na riu ri counselor kautanginyandikira tumarua ngotanginyandikira tu marua ndimucokie riu gakimuria atiri nima ndakwandikira marua ri nigukorwo guteithĩtie ndigũkorwo ndeithĩtie mwana waku na mwana ũcio ona ndakwandĩkĩra marũa na mena logo yakwa ri na mena namba yakwa ya KCPA ri ndakũnengera mwana ũcio ngĩgathio ne ũru ri ni no ni ngeka atia ngacokererwo tondu gũgatuĩka ni ndamuonete Ndugugo ni turi na thina mwingi muno wa aciari na aciari matanginyitanira na arimu ni gugukorwo na thina mwingi muno mwingi muno tondu mwarimu angika identify mwana waku ena thina agwite akwire nima nionete hena thina tondu na most of the time wathie cukuru hindi yo wetwo kwirwo mwana waku ena thina ri uthia ringi ugekora wi wika kana aciari tatano na cukuru yo ena ciana magana ukarigwo kaya aciari acio ngi mararega gwitwo niki tondu uria thina uria ungitwina guo kahura niwe ugetirwo mwana waku ena thina uyu ukarega ku deal naguo ukamuruta ukamutwara thukuru iwengi koguo uria wekari ni go transfer thina kuma cukuru ino nginya cukuru iwengi yes okay reka turore mathina maria makoraga ciana mahinda maria matoro ogicagi ndori uguo ni gucoka ngwire ndomirire kuiri ha ya mundu ratweretha kaundu reka turore mathina maria makoraga ciana mahinda maria merotiriri kana maria aciari madicide tiri makirekia gukinya tukirekia kumagira uguo the following morning gicagi ihenya ni atu mihango itu ya muthenya gukora githii na mbere undu wa mbere ni ati undu wa mbere na wama ni ati kahura gwi ciana cikoragwo cietereire muno itomwo gwi ciana cilukaga forward mahinge cukuru mathie gicagi tondu either me gicagi ni magikenaga muno gukira me mucii kwao ringi okorwo matoro gwa cucu kana kwa guka ni makiri na freedom nene koguo ni makenaga muno riria makiri na freedom na hakiri ona mogwati tondu menyeru okorwo ni cucu na guka oni makirerire ciana tene no menye challenge iria mageragira through makirera ciana ciao ti the same na iria ciekuo thaici koguo ri ona mwana no areme na ihenya muno gicagi na ndumenye tondu ciana cia thiku ici ni njugi muno na koguo ri na koguo ri ndondo okorwo ni ogi muno ri ni maramenya atiriri guka na cucu wakamuira ashikashikanicie uria ndireka ri ngukorwo ndikiriete ngukorwo ndikiriete ne na makamenya okorwo ni gicagi ri supervision
ti nene nĩ nini na koguo kwĩ ciana ikenagira muno guthie gicagi na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ guthie gicagi ti kũru as long as hena mũbango mwega hakikorwo hena mũbango mwega hatirĩ na thĩna na ningĩ akikorwo nĩ arakena muno kenda kũmenya atĩ nĩkĩ kĩmũkenagia muno kũu nĩkĩ kĩmũkenagia muno na kũu tondũ angĩkorwo hena ũndũ ũngĩ twagĩrĩire gwĩka especially ta rĩu thaa ici ciana ihingĩte cukuru kahũra nĩ supervision gũsupervise ciana citũ ta rĩu kahũra ona ngiuma gwakwa rĩ nĩ njugire ndoka gũkũ no ndinauga ũguo nĩ tondũ ati ni tondu ni hihi ni ndirafuatwo muno ndiye muthuru wakwa ndathie Gikuyu TV na daima Gikuyu TV ni nguthie handu fulani na koguo ri by 5 ri ni gukorwo njokete koguo 6 7 ngikinya itacokete ri muthuri ucio kana ciana ciako ni mekurigwo kari atia guthire na ona ringi ni mekuhurira thimu manjuri atiriri kai guthire atia no ngikorwo nyumire o uguo ri ndinauga kuria ndathie ndinauga ndathie gwika atia ndinauga ndathie nao no na ni he ukorwo hena disconnect koguo ona ciana citu ri ni ra need supervision mwana ucio reke amenye atiriri kumu supervise kana kwenda kumenya maundu maria areka ri nduramu supervise ni kumumena kana nduramu supervise ni tondu is suspicious reke amenye atiriri ndiragu supervise tondu I care okorwo ni mwana ucio reke mwangirie atiriri okorwo ni guthie ugithie ri ndukana ume utugite wathiku unokorwo wathie hau njari onokorwo wathie hau supermarket uga ni dauma na ndakinya ha supermarket tondu as a parent ungiuma nyumba ukore mwana waku ndari kuo ri ni urigagwo ke athie ku reke umenye mwana ucio ri athie ku arathie nao kuri athie ri athie gwika atia na ricoka thaa cigana tondu akwire gucoka by 6 ri 6 gikinya ri 7 kinya tacokete ni ukumuhurira thimu umenye atiriri kai guthire atia no ruri ni turekaga ciana citu igie na freedom nene muno no menya rutita tene riria tuokiraga mundu agathi mugunda kurima ugathie kuna ngo ugoka gwika ate thiku ici mawira mau matituire riu koguo ni very important as parent to supervise ciana citu especially thaa ici me holiday ukamenya uria areka yes hare oya akauga atiriri ni kahura no njuga ni ugwati muno ndia tukurekeria ciana citu cikosi githie gicagi tutare na tukenda kurira responsibility na ureri mwega hari ciana ugwati ure munene ni ati the first sexual intercourse yabagia na relatives koguo ira tutoma mwana gicagi na ndare maitho-ini maitu nitwako tukimutuma kwambiriria maundu maya na reke giciko gitwo giciko na giciko kinene gitige gwitwo na gicakuri gitige gwitwo giciko kinene na giciko gia kure gitige gwitwo gicakuri kirege reke twarie uhoro uria uriho na riria mwana akora akingire maundu maya ni mwana acoka gukora aingira thini wa cukuru onda karekia akoro ari na nda kana ukaigua ciari kwi aciari angi nao marathesa ciana cindano ya miaka 10 ugu ni kwira ate ciana okay niguo kahura na ona ndigwiciria ni undu wi hitho-ini gwiciria kahinda gatari karaihu kahutuku kuna mutongoria umwe wa guku ndikumugweta ritwa no kirio wa guku Kenya a lady waugire TV-ini that ni atwarire mwana wake na agithecwo cindano ya family planning na ugire mwana ucio wake I think is 14 years no gauga atiriri kahura tumite in different backgrounds true na tukoragwo na values citiganite na koguo he mundu utakuona tari undu munene gukorwo agitwara mwana wake wa 14-15 years ate guthie guthecwo cindano ya family planning na kana ona kwanjia kumu-introduce kwi dawa icio cia family planning na he mundu values ciake citingimwitikiria tondu etikitie uguo ni wega true na ni etikitie atiriri no maikare thi na mwana ucio ko ni mwana wa muiritu amwire mogwati maria mangikorwo magiuka angianjia gwika angianjia ku exercise early sexual activities ni ekumu explainira tondu nduria wa mane atiriri ona mwana ucio athecithio cindano ri kana anjia encourage ni muciari wake ahuthire pills ri ndigwiciria ndaigua cindano itumaga mwana ndakage STIs true
ndaigua pills cituma mwana ndakagie mukingo kana ona icio STIs icio iki kuguo ri nima ni wa muhiririria kugia nda no maundu mau mangi and again ri ona ndu akimu expose munini muno ata akamenya akala na atiriri ona guthii gikomaga na andu ri it's not a big deal ucio ni mwana munini muno yake gakinyia miaka iri on mamu wawe nayo atakuwa kwaje so ni wega muno ta aciari tugeciria ona tugika maundu mangi ri tugeciria atiri ni mara benefit kana ona mwana ucio ni manu wa mutwara toteru ona ucio mutumia augire atiri mwana wake ni aregaga no agitwarirwo riu ri mwana ucio nake nene hari akona mamu wao kana baba wao ahuana ati angikorwo niwe maikarire thi makidecide kuhua ni uguo so ukona atiri maundu mangi no twike tugiciria ni guteithia turateithia kahura no tukorwo ti guteithia turateithia ona hanini tondu na no giteithie mwana ukimu protect kugia nda na akigie mirimu ingi ni na ndikuona tangikorwo ateithikite ona hanini yeah okay Thengio muno warathi namba gutumira ndumiri yaku na haria hothe rakorwo ugitwamukira ngatho cia mwanya muno kuya kau atiriri horo igi kurera mwana ni kurutanire kwa muciari na wenda mwana akorwo ena mitugo miega nawe ambirira niamu mwana akofagia kiria arona na ona agikura aikona cokaire muthuri waku nduka expect ati ne ukwaririe wega mo repercussion ciambagio hau koguo maundu maya mothe ni ati aciari ona ithue twikanyire okay he undu nocio ni undu wa makahura he undu twaragio horo wa foundation ya mwana na tukaiga ona nyumberia ndaihu muno kana ona nyumberia nini muno inya wayo kana strength yayo koragwo foundation ine ya muthingi koguo nyumba ngia kwetari na muthingi murumu no iri ikinya handu na no iri inaina na no iri momuka na he muthingi kahura niho twaragio horo wa gukorwo wi a good role model ya mwana ati ugika maundu maria mangi mothe ugakorwo ni uramenya atiriri ni mwana oni aranjirorera andora niki arona tariu ri he maundu we ona ungigeria kugiria mwana waku arege kurega arege gutiga tondu ararigwo atiriri riu ndadi aranjira ndikeve ni yonaga you know kuguo ri at the foundation ya mwana ri ni very important gukorwo twi role models ega ati mwana ucio ni arona ati tondu ni uramwira ndukagere njira ino no uramwira ndukagere njira ino tondu nawe ndumigeraga no nduramwira ndugekio na we niwe wa mbere gwika atia kuika na kuguo ni very important at tashiari gukorwo twi muhiano mwega gwi ciana citu twika mfano mwega kwi ciana ciaku twika mfano mwega kuri arata nigetha mwana ucio gikura akamenyaga we niwe muhiano mwega na oho aracokwo ningi riko oro ringi tondu tuthiraga bundithia turi mitambo-ini no tuima handi ubundithiria koiga atiriri kairetu gakwa waneneha ndukana twike mburiri kwaja he gibugo samido igaga atiriri ati njuire yo kuikana kinya handu ni ya mundu akometu no waga mbeca akometuma no yenjo mutu ndu munene ungihanika no yenjo na akiga atiriri ndukakuringithania baba wanyu na mwana umenye ucio ni thoguo koguo ndetwika muthuri waku baba wanyu ndukamutue muthuri wa ni mataro mega muno samido akorwo agitara kairetu agacoka oho he ndungi ningi agaigite ati ukirera kahi umenyage ati ni muthuri wene urarera koguo we muciari ukirera kairetu ukirage atiriri ngatikana twike mburiri njuire yo to nginya gatumirwo ni mundu wona kwa hitana muture wathika uguo no enjo ndi make maundu manene ona ngwiciria na beciria by the way andu aria me mbeca muno bururi no matira magitukiria na njuiri muthi kahura no andema muno asa ni tinie no tinie ndire no ni agere kwira ni kaire tukau handu ha ukinya handu ukorwo na sponsor
nä å ndå wa njuä tä kaba å kä njå ikare kinguru nä ikara kä ngå rå na nä ndä ta thoguo kana nginya ndini na hinya wa gå kota gå gå twarithia hau hangä kaba tå tå rie ndå gå handå ha gå kaiguaga atä ningä ndå rä ho tondå nä wagä thiagire na no igua no hakinä ire kana å kä rwo å kara kahä ukarere tari muthuri wa umenyaga nä må thuri wa må ndå uga å horo tondå acio ndona ndagä citå ciara ikå korwo cikä nä kä re hwainä o må thä na getha må nina må ndå tå gacemania må thenya wa rå cio nä thengiå må no mwä roreri witå nä å ndå wa mahinda mau twakorwo twä hamwe na ngå rä kia na kuga atä rä rä o å rä a njugaga mahinda maingä rekei tå rå nge må tä rä rä a wä må nini tondå ona waneneha tå tikahota kå rå nga maå ndå marä a tå kå remwo nä gwä kä ra ciana citå kana kå matara kana kå monia the right way marä a nini maneneha tå tikahota kå meka ona tweka atä a ngai witå wa muoyo må rathime na må ige wega na tå he mahinda mega na ciana citå mahinda-inä ma holiday na tugerie muno kugia na mahinda na ciana citu uri utumite ake gicagi ametie na ihenya muno niguo ma spend na tuthiko turia tutigarite wakamwira macokete thukuru namba ya thimu 0723 841 853 0723 841 853 nina nie Madam Lucy King'ori ndakena muno ni undu wa gutuonera kanya ni hamwe na Muciari na nitwako tukikena muno ni undu wa mataro macio mega na ndomino nyingi muno ngawa mu akurathime na gwike wega na ukiumagara aturi magaranite nawe ndokana coka moko matheri nina nie moroko mode ndire no ndungi hono toko tugikira gaturumo gatabarira ya ugi no menyo hoini o muthi atuma ndumiri yaku njuthu gatungi musafi murugo tukikandi murangeri Gideon wanyoike ndungu wa Jesi andu ingi muno Viol Dorcas Gishi Daniel Kefa Kinyozi inyuothe estaga kuru inyuothe matuma ndumiri cianyu gomo amurathime na mwike wega akoti na to tugithoma muthenya wa rucio no tugakorwo tugithii na mbere ni ngwendithĩria hwainĩ mwega tuma thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ no menyo njĩtagwo mũriũ wa Ngwina Kahũra na ha chairman ni chairman wa Mwana wa Kahĩ ndagakindĩrwo ndahagũrwo rĩ ndĩrona mũndũ ũkũhagũra koguo na nĩ tondũ ndĩra kũhagũrwo ndĩraiga atĩ we Muciari ũkĩra Mwana wa Kahĩ menya ũcio nĩ mũthuri wene nawe Muciari mahinda-inĩ maya mwĩna Mwana wa Kahĩ menya ndukamwira ati ni mugima athii na kuu wona ya maembe ukomuhure na munyitane na wire Mwana wa Kahĩ ati mwana no waku na itura koguo wana hurwo na hau utana bathi kuruta haro itabenya bomenya ahurirwo ki tucemanie muthenya wa rucio ngiyenda handu-ini ha Eriko Muturi na kaje ndimugithire family ya Remero kuria Mwana wa Nyeri County ucio no aria makoragwo arumiria Mwana wa Kahĩ na nigetha wigue tabarĩra ya Mwana wa Kahĩ ni ndumu makiria ona muhari mwana no gutu Ibrahim Mucirie to Mwana wa Kahĩ ndirakorwo ngithi kana ngikia kandomo Mwana wa Kahĩ tu aca niko make sure ati Mwana wa Kahĩ maundu ni marugama. God bless you, God do you good. Tucemane muthenya wa rucio Ngai enda. Thank you very much. God bless you. Thank you. Asante.